Oimĩte kũrĩa mwena wa Murang'a. Ũyũ nĩ aramaka tondũ nguo ciake ciothe cia thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrairwo, kũrairwo tũkuo Tũkũgĩ. twa thĩinĩ tũrathiĩ na nĩ gũtuĩkaga nĩ tũhũthagĩrwo anga na ũcirikina. Mũno. Nĩguo mũno. Kwanja tũthiĩte tuothe nĩ ũkũgĩa wasiwasi. Namba ĩmwe, please, ona tũngĩcokio ndũgekĩre. Ya. Twanjie hau. Tũngĩcokio na rĩu ningĩ namba igĩrĩ mbona gatonye ndiũĩ niĩ nĩrĩa andũ manjirie kwanĩka atĩ ciothe one day ya kũhũra tũkũruhu ĩkĩra kamwe gakahũra. Tena nja. Every day no kanĩka nyũmba. Ataramu nĩ ĩgũthwo nĩ rĩera nĩ ũndũ wa tũmathĩna twĩ. Eh, twaga kamwe kamwe nĩguo. Nĩguo ũguo, understand, nendaga riũa na sunlight tondũ nĩ gũkĩgiria rĩu tũmathĩna tũrĩa tũkoraga andũ na mũno mũno especially atumia. No ingiuga atĩrĩrĩ, ĩka ũguo kamwe kamwe tondũ wĩna thũ na thũ yaku ndũmĩũĩ nũũ. Number two, hoya ũregane na mĩbango ya ngoma. Kwĩ hĩndĩ mũndũ etanaga mahoya na kwĩ hĩndĩ ona ya kwĩhoera. Ũkaiga rĩu niĩ ndĩ ng'ania rĩ, nĩ ngwĩhinga thikũ 2 nĩguo ndĩgane na mĩbango yothe ya ngoma ya ushirikina ĩrĩa yageria kũnjohithia ndikanahike angĩkorwo nĩ mũirĩtu, kana ndikanahikanie angĩkorwo nĩ mũtumia, nĩ mũthuri, na angĩkorwo nĩ andũ me kĩhiko-inĩ rĩ, kĩhiko kĩgwe, tondũ icio nĩcio cikoragwo ci purposes. Na amwe nĩ kũiywo mahinya, wanaigua tũkũgĩ twa athuri tũrĩte, aingĩ mathiaga kũiywo mahinya nĩ maũndũ maingĩ twanaigua counseling. Regana na mĩbango ya ngoma, na ithuĩ ta pastors nĩ twaregana na mĩbango ya ngoma igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na twoiga atĩ kĩrĩa kĩu gĩothe ngoma aimbĩte rĩ, ũcio wenjete irima rĩ, arogwa ho we mwenyewe. Ĩ, agwa irima rĩu no nawe ruo ambararia ihoya. Namba tu ũkĩmenye atĩrĩrĩ, wĩna thũ, tiga ũcoka kwĩyanĩka tũkũgĩ twaku tuothe kũu buroti-inĩ. Ĩ. Especially angĩkorwo ti handũ wĩna compound yaku rĩ. Ĩ, he mũndũ ũkoragwo compound yaku wĩirigĩire hau nĩ ũrakĩona nĩ safe. Angĩkorwo nĩ kambĩ, tiga kwĩyanĩka ona to tũgĩũke tuoywo na twĩkwo kaũndũ na tũcokio mũkanda-inĩ. Ĩyo na arware nĩ na no ekĩrĩrwo mĩrimũ kana maũndũ ta mau. Ona mũndũ agĩkagĩrwo biribiri na nĩ njũru na kaborogi. Gũtirĩ njega. Nĩ njũru mũno. Nĩguo. Tiga kwĩyanĩka. Ĩtagwo chili. Yes, na yathira bado to no ĩgĩthiraga nĩ tiga gũteo nja atĩ thaka na ciana nĩ cinwo nyamũ. Tũkũĩ twendaga gũcinwo. Nyamũ nĩ cinwo. Na akorwo mũndũ ndĩ na compound, ũgetha gĩthaburia gĩkũrũ kĩrĩa gĩtarugaga, ũgatwĩkĩra tuothe hau, ũgakia kamwaki, cikahĩa. Alright. Mũtumia wakwa nĩ mwega mũno no ngĩmũhĩtĩria aririkanaga maũndũ ma tene nginya maũndũ marĩa twaninĩte. Rĩu anjĩraga nginya mahĩtia ndekĩte 1995, Ngai nerwo, Ngai nerwo ta rwĩmbo, nginya maũndũ ekĩte 1995. Mangĩ nĩ wariganĩirwo, rĩu nĩ maimbũrio, nĩ waririkanio, na nĩ werĩtwo nĩ woherwo, rĩu ararigwo Egwĩka atĩa? Gũgũgĩthiĩ atĩa rĩu angĩkorwo ndigagĩkĩeherie mũtharaba-inĩ ũyũ ndakĩambĩrĩirwo? Heragwo atĩrĩrĩ, atumia mangĩtuĩka hysterical rĩ, hysterical nĩ ta kũigua ta nĩ marakarĩte mũno, maraigua ta mangĩrĩra, matuĩkaga, macokaga magatuĩka historical, rĩu makanjĩria gũcaria maũndũ ma tene, meaning mũtumia ũyũ akoragwo akuĩte mbĩgĩga cia maũndũ mothe na marecord, na tuge na kiugo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ, wendo ndũkuaga, ndũigaga record icio njũru, na koguo mũtumia ona waku nĩ arekuĩra maũndũ mangĩmũrehere mĩrimũ. No ngakiuga atĩrĩrĩ, we nawe no ũkorwo ndũrĩ wahota gũ solve maũndũ marĩa waneka. For example, no korwo mũkaga mũka akorwo nĩ akwĩra kaũndũ, nĩ wamwĩtĩria kaũndũ rĩ, no korwo mũkaga kũrikĩria kana kũhinyia kaũndũ kau gagathira, nĩkĩo ũiguaga na story ya nginya ya 95. Na ũrĩa ũngĩikara thĩ nake rĩ, nĩ ũmwĩre atĩ niĩ ndirenda gũcoka kũigua ũkĩnjokera maũndũ macio ma na kũu tene, nĩ tumarie maũndũ maya ĩ one by one. Rĩmwe mũndũ ona nĩ oyaga mathaa merĩ kana 3, mũkagĩa na serious discussion, ũkareke arie maũndũ macio me ngoro, tondũ ũguo rĩmwe ona counseling nĩ na mũndũ aria rĩ, ũndũ ũcio ũiguaga nĩ ahona ngoro. Nawe ũmũthikĩrĩrie nĩguo ũmenye ruo rwake rwĩha, tondũ as long as ndũrĩ wahota, ruo rũu rũtirĩ rwathira rĩ, nĩkĩo aririkanaga tũndũ twa 95. No nĩ wega ũikara thĩ nake ũhote kũmwĩra ũndũ ũcio nĩ ũiguaga hinya, ndũkanacokere maũndũ macio mana tene. No angĩkorwo he marĩa maragũtura rĩ, then tũmarĩrĩrie tũmanine. Sure, tondu riu thina wa mutumia ni ati maundu maria moigire ni mwaheranira nginya maria araiga supposedly ni twarire na akihana ka njohera. Twahitania riu makoimboka makarehwo. Koguo ndungimenya ni uriku akuheire koguo kana mutumia utohagira. Ucio ti gwĩciria ni ariohera. Ni aigaga ni twanina. Okay. No nĩ ma thĩinĩ wa ngoro yake ndakorwo arĩkĩtie kũrina namo. Koguo nĩ wega mũndũ ũyũ ahote kũ deal naguo. Na kũ deal naguo rĩ nĩ kũ understand. Okay. Ati yes tuge kaundu gaka nĩ gagũturirie ũũ. Tondũ mũtumia ũcio ngwĩciria nĩ aiguaga we ndũrĩ wanyitwo ũrĩa wanjĩkire. Okay, okay, okay. Na tũrĩ o hau rĩ atige gũcokera ũrĩa ekĩte. Tondũ mũtumia aririkanaga kaũndũ mũndũ angĩcokera o kaũndũ kau karirikana kaũndũ gaka ĩno ekĩte 1980. Nĩ kuonania wanjĩrie nĩ wacenjia no ndũrĩ wacenjia biũ. Mũtumia endaga rĩrĩ mwarĩkania kaũndũ nĩ mwakĩikara thĩ ũguo pastor akiuga rĩ na ũkageria mũno ndũkamũturie na njĩra o ĩyo. Tondũ njĩra ĩyo nĩyo ĩtirigaga ka memory ĩkaririkania na mũtumia aririkanaga kinya kĩrĩa wekĩrĩte kinya harĩa waikarĩte. Memory itũ ĩkoragwo ĩ njega mũno. Koguo nĩ wega na ithuĩ atumia ona tũrĩ o hau maũndũ matuĩka nĩ marĩka rĩ tũkahota kũmekĩra full stop tondũ ũcio nĩ thĩna wa mũtumia wothe wĩ thĩ ĩno. Mũtumia wothe wombirwo nĩ Ngai tondũ brain citũ nĩguo cihana. Nĩ wega tũkageria kĩra maũndũ full stop nĩguo ũkahota gũkũria kĩhiko. Tondũ kwĩ andũ matũraga reverse gear ya maũndũ maiyo maira last year gũtirĩ hĩndĩ magakũra. Na by the way nĩkĩo wonaga athuri aingĩ rĩrĩ nĩ maregaga gũikara thĩ na atumia marĩrĩrie kaũndũ tondu aramenya nĩ ekũcokio na kũu thutha. Koguo ũkona nĩ kũrĩra morĩraga na orĩra naguo thĩna ũcio ũgathiĩ na mbere. Koguo mũtumia ũguo o atarwo geria kũrekia maũndũ mamwe marekondi macio ma 1908 igathĩ. Ya na ngetikania na Pastor Jane o rĩngĩ rĩu nawe ti woherwo mahĩtia marĩa woheirwo mĩaka 15 mathiru maya ũmũthĩ. Rĩu ũkiuga nĩ wahera rĩu ningĩ no wacokera. Wacokera. Anyway, tũgĩthiĩ na mbere. Mũtumia wakwa gũtirĩ kĩndũ ũndũ endaga twĩke. Ndarĩ ngũre mũgũnda mĩaka ĩho mĩhĩtũku cia ciendagio 200,000 akĩrũga na igũrũ akiuga aca nĩ tũgũte mbeca. Ũmũthĩ gũkũ ndendaga kũgũra kũrendio ciringi makĩria ma 1.5 million na gwakĩtwo biũ ithuĩ no gũkombora. Ngĩiga biacara na partnership na mũtumia ũngĩ agĩtũria irumi cia SMS biacara ĩgĩthũka na mũtumia ũcio akĩnjĩra ndekwenda irumi na ndekwenda gũthũkia kĩhiko na nĩwe warĩ na ujuzi niĩ kĩrĩa ndaikagia no mbeca. Ndarora ngona ũyũ gũtirĩ ũndũ ingĩka twĩ nake na nĩ arĩa mahana ta arĩa metagwo hard break. Mũtumia ũhana hard break. Ndaigua kĩero ũcio hana hard break. Amekĩra no arũgama hau hau. Aroiga rĩu haha rĩ hana kinya hau rĩ nĩ ta atĩa wega tondũ biacara twiga na partnership agatũria irumi arumaga kũrĩa niĩ ndaikagia mbia ndiarĩ na ujuzi tokwa yarĩ salon. I don't know. Yes. Reke njuge mũthuri mwega tondũ nĩ wĩraga mũtumia waku ũrĩa ũrenda. Na rĩu rĩ he andũ akinya ũkeĩra atĩrĩ niĩ ona wega wakwa rĩ ndigũcoka kũmwĩra tondũ na mwathiĩ na mbere no inyuothe mũgathiĩ na mbere. Hihi nĩ akona bia akona hihi mbeca ĩkĩra handũ nĩ ikũra kana ũndũ ũrĩa guo ndakwĩhokete rĩu ĩka maũndũ akonaga matunda. Tondũ arĩkũmunyagĩra mĩri kamũmera karĩ o kanini ũkona ũrĩ o harĩa warĩ. Rĩu anjie kwĩbanga na ũgĩ wa Ngai na ũhoe Ngai na ngũthaithe mũno ndũkanyitane na mũtumia ũngĩ ona kwĩkwo no ũingĩre into partnership ndũgatuĩke partner na mũtumia tondũ hau hatirĩ hĩndĩ hakawaka. Rĩu nĩ ũgathũkia kĩhiko akaiga arĩ mũrataguo. Koguo etha okorwo nĩ partner no ethire mũthuri kindly. Number 2 okorwo nĩ ũkwenda gwĩka ũndũ rĩ rĩu kira ki ĩkaga maũndũ warĩkia ũgathiĩ ũkamuonia nyina wa Njũgũna ũyũ mũgũnda wagũrire rĩ mwĩre ndagũrire o kahinda gaka itarakwĩraga. So I think rĩu nĩ kahinda mũthuri ohĩge atumie kanua hanini igũrũ rĩa maũndũ marĩa areka mũtumia onage maciaro. Tareke tũcoke haha partnership. Ũrenda kuga rĩu mũthuri ũyũ nginya angĩona a very good business opportunity na biacara imwe nĩ wonaga ndũngĩkinyanĩra tiga hihi mũnyitanie na andũ angĩ. Tondũ mũndũ ũngĩ no akorwo na finances nawe no akorwo na expertise. Mũndũ ũcio akorwo mũtumia uge biacara ĩyo ndikũmĩenda tondũ mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ mũtumia. Ndikuga ũguo bwana Gatonyo igũrũ rĩa athuri othe na ti igũrũ rĩa ihiko ciothe no specifically yake. Tondũ nĩonete mũtumia wake ena insecurity. Ena insecurity ya mũthuri ũgũkorwo hihi hena mũndũ ũngĩ mangĩkorwo magĩpartner nake mũtumia. Nĩ njũĩ kwĩ athuri mana partner na atumia and vice versa, na gwatuĩka kwega mũno na hatirĩ ũndũ ũngĩ no biacara. No biacara na matuĩka andũ a kũgacĩra. No tondũ already nĩ arona ũngĩ arumirwo kinya ona nĩ agĩkĩmũcambirie rĩ, hatirĩ bata athiĩ na mũtumia. Tondũ mũtumia ũyũ ena insecurity. Na angĩkorwo biũ biũ nĩ akona mũtumia mangĩruta wĩra nake rĩ, agĩkire. Okay. No no na amenyeka no ĩkathigitha mũciĩ. Okay. You know the debate nene actually. It's a huge debate. Actually it was showing, eh? Yes. It was just a research in the US. Ikonania partnership with the opposite sex oikanetie usually ndirikagiria wega. Okay. Tondu you'll find one party who is tuge for example ni mwatuika ni mugu travel handu muri eri. No na he kaundu no no menya no muhaka muririkania. No muhaka murigio rata tondu murautania wira hamwe. No hagakinya handu ikarehe challenges. So ni uheragwo atiriri a better advice is geria ku avoid maundu ta macio. Tondu ukukora mutino ni ati wera mutumia uyu this partnership tondu nduri na kindu urahitha na uri oroka na the other party. I mean this is the world today. Bwana Gatonye. Yes. Ndenda kuwe uguo Pastor Julius Aiga ngurie atiriri we Bwana Gatonye, assume your wife ni manyita partnership na muthuri na ni mabatara mathie Dubai thikũ ithatũ kũgĩra indo. As a man, would you be comfortable? Actually to muhaka aingĩre biacara nĩgetha agane. Kũrĩ arĩa maragana. We agree. Kũrĩ arĩa maragana na kwanja nĩ housewife ona gũtirĩ kũndũ athiaga. I agree. Akagana mathaa 5 kuma thĩ na cenda nyingĩrie kameme. Akagana nginya thaa na ũgĩthiĩ e sawa na akĩrĩte ũguo. She doesn't need kũhithania na biacara nĩgetha agane. Mũndũ mwaganu nĩ mwaganu. That we agree. I wish no gwete biacara ĩmwe, but I know of a business which is huge na ni partnership ya mũndũrũme wa Kenya na mũtumia wa Malaysia. You see where they wanted Saidameda uka Kenya, no makamagagire partnership. And now it's a huge business. And it works. Yes. And it works. No no mwaka ukorwo na partner mature. Okay. Mature enough. Kiugo kĩhana kũgimara mature. Na rĩrĩ. Mũndũ mature and exposed. Mũndũ understand atĩrĩrĩ biacara nĩ ciĩkĩkaga ũũ, no mathiĩ Dubai na macoke na hatirĩ ũndũ ũngĩ no biacara. No mwaka ũkorwo na partner mũndũ mũgima, mũndũ exposed akamenya ũguo nĩguo thĩ ĩrathiĩ thikũ ici. Number 3 kĩhiko gĩaku gĩtarĩ na ungumania. No rĩu mũtino nĩ atĩ kĩaga ungumania ndoka ndamwĩra rĩu nĩ gwagĩa thĩna. Ndũgũgĩ thĩna mũno angĩkorwo arenda ndute biacara na arũme na to ona heragwo rĩ. Yes. If you want such a business to grow rĩ, then geria ku involve mũndũ ũcio kũrĩ mũtumia waku into the business. Reke akorwo a one of the partners. Tondu akorwo thĩinĩ wa partnership ĩyo ndekũigua insecure tondu arona maũndũ marĩa mũra decide rĩ, ona no athiĩ no atuĩke so well trained atuĩke nĩ ũrathiĩ gũ source okorwo nĩ kĩrĩa kĩrathiĩ kũgĩrwo na kũu. Mũndũ ũcio rĩu nĩ eherwo nĩ guoya ũcio. No hĩndĩ ĩrĩa wamũikia harĩa nja angĩkorwo nĩ mũndũ ina security ukuona maundu macio meguthi marehe thina. Koguo ni wega kumenya you have to know your partner uria hiana. Ange gucia muthio ri kamwe hard break and rightfully so. Tondu angikorwo ndungiona an opportunity ya biacara tondu mundu uyu handu ambe one the opportunity ira uratengeria arona riu ni ndatunywo mundu. In fact wega ri, yes. Involve your partner. Ungi involve your partner from the beginning ri ukuona maundu makihutha. No agicoka iguaga atiriri ni turanyitania na mundu muna hau niho athiaga hakorwo na challenge especially local. Yes, yes. No atari international ni very hard ukona na andu megutungana makaruta biacara tondu no ko yatuika established maybe mwatungana on the internet na mwanjira ko uti waganu wi hau. No riu wa local hata kuroragwo kona ati mwamenyanire ku ehe mugigaka guikara thi mutue biacara ino ri mwakinyanitie ha riu ugakona hau niho challenge cire especially with local. Okay. Undu no thia hi na level ya githomo no kuria na gitio no thia na level ya githomo tondu thaa icio no ngithie urore kambuni nyingi ukoraga directors kana partners aria me hau ukora hena mutumia hau hena muthuri hau betho na ti githomo Bwana Gatonye ni ugi wa muciarire. Okay. Ni he ugi wa muciarire ukirite githomo. Ni mundu wina ugi wa muciarire Akamenya ũũ nĩguo kũrathiĩ thikũ ici, tondũ kwĩ andũ athomu na bado na amwe matiĩtĩkagia atumia o marute wĩra. Tondũ nĩona bosi nĩ mũndũrũme na nĩ mũndũ wĩna ma doctorate na indo ta icio. Koguo rĩ, niĩ ngwĩciria ũgĩ ũrĩa ũteithagia mũno twakinya gũkũ nja, gĩthomo nĩ mwega for your career, no ũgĩ wa mũciarĩre no ũcio ndũgravitatagwo nĩ gĩthomo. Ũcio nĩguo wĩna bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Agreed. All right, tũgatithia na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria twĩ nacio. Twĩ na Pastor J na Pastor Julius. Na we mũhũri wa biacara kũrĩa ũragunĩkĩra nĩ kũrĩa bengi-inĩ ya KCB. Nĩ marakũnengereria ngombo nĩgetha biacara yaku ĩhande rĩngĩ. We ũraigua nĩ ũrenda kwarahũra biacara yaku ĩkwarahũkĩra gũkũ, we ũrenda gwĩka kaũndũ kangĩ, no korwo nĩ wenda kũ diversify wĩke biacara na ũmĩke na njĩra ĩngĩ, ũgũre indo ingĩ, ũrehe stock ya mũthemba ũngĩ, maũndũ maya no marekĩkĩra kũrĩa gwa KCB. Mena ngombo iria ciĩtagwo short term cia kũrĩha ihinda rĩtarĩ inene, iria ciĩtagwo secured, unsecured. Mena ngombo cia kũrĩha kwa ihinda iraya. Maũndũ maya mothe nĩ marekĩka ũngĩingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya KCB. Tatua tatu andå kwĩhotanĩra mbia, na nĩ ndakwĩra tigiti waku ũmwe wa tatua tatu nĩ ũrakũnengereria mĩeke makĩria ya ũhotani. We ririkana atĩ no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ndũrũ ya rũciũ, na nĩ wathaka tatua tatu ũhotane kana wae kũhotana. Ndũrũ ya rũciũ ya mũthenya wa Friday kwĩna iheo nyingĩ mũno cia kũhotanĩrwo, no wikio nginyagia ndũrũ ya Sunday thĩinĩ wa tatua tatu live show. No ũgaikio thĩinĩ wa ndũrũ icio ciothe nĩ tigiti ũmwe tu wa tatua tatu, na ũthaka na ciringi kuma 10 iria ũgwĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150150. Weka ũguo weterere thutha ndagĩka 30, tondũ thutha ndagĩka 30 tatua tatu nĩguo mekaga ndũrũ. Game with Mega Reward is here. The Mega Quiz, powered by Safaricom. Win 500 shillings daily, 50,000 shillings weekly, and 250,000 in the grand draw. Playing is easy. Za jamii guthuka Mpesa paybill number wikire 38 38 38 ucoke account twandikire kioneki yaku kana kaundu kau urenda tugukwamurira ugicoke wikire ciringi 95. Asante sana. No ririkane KCB niwe ranjitirira ahũri a biacara wathiĩ gũkũ we nĩ ũkũheo ngombo ĩ mũhũri wa biacara na ici ngombo nĩ gwĩcagũrĩra kana ũrenda short term, long term, secured and secured. Ngombo ici ciothe cia gũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara nĩgetha wĩhande rĩngĩ. Reke tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ. Mũthuri wakwa arauga nĩ ndĩrarotire ngomete, ararota araria na maũndũ marĩa arekaga atĩ na ndĩragweta rĩtwa rĩa mũndũrũme ũngĩ na aragwetera nginya rĩtwa rĩa mũndũrũme ũrĩa ndĩragwetire. My question is, what is his problem? I have never dated a man wĩna rĩtwa ta rĩu. Niĩ ndirĩ ndakona mũndũ wĩna rĩtwa ta rĩu aranjĩraga. Na niĩ mbere ya Ngai ndirĩ ndoima nja wa kĩhiko na niĩ ona ndirĩ sure kana nĩ ndĩrarotete no okorwo nĩ kũnjigĩrĩra aranjigĩrĩra. I'm packing thaa ici mũtumia arauga I'm packing nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ cause he almost ran me over with his car. Arendete nginya kũnanga na ngari and he says tondũ nĩ arĩ mũrata wake wĩ rĩtwa ta rĩu, rĩtwa rĩrĩa agwetire nĩ rĩtwa rĩa mũrata wake, arauga no ekũmũraga oro nake. Arauga no ekũraga mũndũ ũcio atĩ ũragwetetwo kĩroto-inĩ. Rĩu niĩ wanjũria kĩ angĩkorwo ndagwetwo kĩroto-inĩ. Angĩkorwo mũthuri nĩ ararotete namenya no kwa ararotete araigua ũyũ Acio nĩ warota. Nĩwe warota. Anyway, Nĩ kũrĩ andũ marotaga by the way, there are manĩrĩire, people by the who are way. he andũ iroto nĩ ciũkaga. Na njuge atĩrĩrĩ, ona ngoma no athũkie mũciĩ through kĩroto. Tondũ namenya ti kĩroto, ti kĩnyamũ ũra control. Ti kĩnyamũ ũkomire waiga atĩrĩrĩ, ona no ũhĩtũkĩre rĩciria mũtwe, na rĩciria rĩu rĩũke rĩ manifest na njĩra ĩngĩ thĩinĩ wa kĩroto. No njuge ũguo mũtumia aroka rĩ, I think it is a wise thing. Marakara macio ma mũthuri rĩ, nĩ wega gũ separate nake for a while. Tondũ ũyũ no akũrage tondũ nĩ asumire nĩ akĩiguire ũguo. Nawe ũrĩa ũraiga nĩ ũĩ ũma. He handũ mũndũ akinya ũkera atĩrĩrĩ, no Ngai ũngĩhota kũnduĩrĩra mbara ĩno. Tondũ ndũrĩ na evidence, ndũngĩũkĩra uge atĩ niĩ nĩma ndinarota ũguo. Na ndũngiuga na mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na evidence atĩ nĩ arakũrekondire. Atĩ koguo no akorwo agĩkũigĩrĩra ũguo arauga, ĩkorwo nake no menya ona mũndũ nĩ arotaga ageciria nĩ kĩrĩa nĩ kũigua araigua mũndũ ũyũ ũngĩ. Koguo rĩ hau ngũkwĩra atĩrĩrĩ, first separate niguo mundu ahote guthie kuhoreria ngoro na eko ni athikiriria ri guthie kuraga mundu ri weingĩria thĩna-inĩ mo. Yeah nĩ ũrimũ mũru mũno ũcio. In fact ũcio nĩ ũrimũ wa high level tondu wathie kuraga mundu utaramenya no ura imagine na no ũkorwo ũcio nake nĩ mundu very innocent. Yes, very very innocent. Koguo ni ngiuga atiriri wita mutumia, take time to separate, take time to pray. Yeah, tondu ni ngomo kubangire guthukia kiko giaku na uhoere muthuri waku ati ahote kuhorera. Na angĩkorwo nĩ ũrakĩrotetio ũguo rĩ nĩ iroto actually mũndũ ana ndiũĩ akĩrotetio atĩa, no mũndũ anarota kĩroto ona ti kĩũru ona ti kĩaganu, no ũkarigwo atĩ ndarota na ng'ania ndaruta mũndũ ũcio kũ. It happens, no ĩkĩke. Na tena rĩrĩ rĩtwa rĩ mundu maita maingi akoragwo na kiroto reta mundu ri most likely ni mundu waneciria. No tareke njurie haha, eke njurie nima kungikorwo ni kurotetwo uguo na wone kiroto giki riu ni uretana maritwa ri na mundu uyu waku ni arona kiroto giki ti gia kanitha ri ndui riu ungirota ukiamukira thakaramedi ni ukuoneka kiroto giki ni gia kwamukira thakaramedi no thiwe na thayo. Ungirota ukiina kwaya ni ukuoneka mundu ararota akiina kwaya ni weta mundu na ndona kiroto giki ti hori kiroto giki ni kiuru biu ni kia wainga. How should I react? No reke njuge atiriri kungikorwo ni ma tondu ucio ni horo muritu piu piu very complicated. Kungikorwo ni ma ri mbere ya Ngai ri muthuri ucio piu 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 namba ĩmwe araikarĩte thĩ arorete mũtumia wake wa kĩrota. Ndũ no ũigue mũndũ akĩaria ũtukũ ũrore ũcũthie ũgĩũĩ. Koguo endaga gĩtoro. It could happen. Haya, assuming nĩguo kũrathire, Bwana Gatonya nĩ ingĩenda kũingĩra kiugo-inĩ hanini njuge atĩ nĩ ũkorwo maũndũ-inĩ ma ũngai na ma dunia ulimwengu wa kiroho. Nĩ ũkona andũ aigua magĩtwo spirit husbands. Okay. Na spirit wives. Na maana nina ihiko nyingĩ mũno nĩ ta kĩndũ gĩgũceragĩra, nĩ ta mũndũ ũkaga gũcerera ũtukũ mũtumia kana ona mwanake. Na rĩu hihi rĩ agũkorwo ena kĩ adventure kĩa ngoma tondũ ngoma nĩ atangetete kũnina kĩhiko gĩake na nĩ ũkuona nĩ angĩrarangirwo na ngari. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, Muthuri ũyũ tũtingĩhota kuga kana nĩ ma kana ti ma. However, ngĩũria kĩũria kĩngĩ, eko muthuri ũyũ ekũbangĩte kũndehikanie ahũthĩre excuse ta ĩno, no ũcio no ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, haha mũndũ era Ngai ndũĩrĩra. Then ũndũ ũngĩ very easy rĩ, athiĩ na mũthuri wake thimũ, amwĩre thiĩ through message ciothe cia WhatsApp, message ciothe cia SMS, ũngĩgakora niĩ twaranĩirie na mũndũ ũcio rĩ, nduĩra cira. Ĩ tondũ Safaricom nĩ makĩneanaga. Hau ĩyo nĩyo kũmũcindanĩra rĩu, akiuge atĩrĩ, nduĩra cira na rĩrĩ, angĩkorwo niĩ mũgate ũyũ waku he handũ twanandĩkanĩra nake, he handũ twanaria nake, ĩcekwo nĩ maita maigana mũkĩhũranagĩra thimũ, ĩcekwo call logs. Ĩyo nĩyo ĩgũgũtetera akĩrwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũkĩigue kana he ũndũ twanaria, tondũ otherwise rĩ, matikĩandĩkanagia marũa ma PO Box angĩkorwo he ndũgũ. No mwaka akorwo he ka message kandĩkagwo, he ka email nĩ tũkuonana kũna, mwĩre atĩrĩrĩ, ũkoceke email ciakwa ciothe, niĩ ona ngĩambaga gũkũhe space nĩguo ũnine marakara rĩ, this is my human evidence. Hĩndĩ ĩyo niĩ I was not in control, no rĩu niĩ ndĩ in control rĩ, ici nĩcio call logs ciakwa ciothe, ici nĩcio SMS ciakwa ciothe, WhatsApp nĩcio ici, na Safaricom no ĩgũprintĩra cia mĩaka 5. Agĩthiĩ through ciothe ĩ, ũko ndũrĩ na ũcuke rĩ, mũne. Sure. Tũnginya hau no we mũthuri angĩkorwo nĩ wathikĩrĩria, nĩ ũrimũ mũru mũno atĩ wonaga mũndũ tondũ wa kĩroto. How? Atĩ nĩ he kĩroto kĩrarotirwo, ndĩraigua rĩtwa rĩa nĩ rĩagwetwo atĩ rĩu ũcio no mũhaka akue, nĩ ararotwo nake nĩkĩ, ndĩrarega kũrotwo na nĩkĩ. In fact, ingiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkũmũra. Ndĩ ta mũthuri rĩ, I would pray for my wife. Agreed. I would pray for my wife, tondũ that means rĩ, he no menya ngoma nĩ ĩkĩra o ta ũrĩa Ngai ĩkĩraga kĩroto thĩinĩ wa meciria rĩ, ngoma nĩ ĩkĩraga kĩroto thĩinĩ wa meciria ma mũndũ, ũkagĩa na kendia, ũkanjĩria kuona nga ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩ mwega. Nĩwona no kendia gekĩrwo wĩ ta mũthuri, you are a protector. Rĩu we wokĩra wanjirie gũteng'eria mũtumia waku na ngari, wathiĩ kũũraga andũ angĩ na kũu handũ ha gũ protect mũtumia waku. Ta rĩu mwana angĩũkĩra aige atĩrĩ, mami nĩ ngũrotete kĩroto kĩa nightmare rĩ, kana baba rĩ, ũkũhoera mwana ũcio ũkanje maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa iroto icio. No ũkorwo na nightmare ya mũthemba ya ngoma. No reke ngwĩre, he iroto na nĩguo Pastor Julius ndĩretigania nawe 100 kwa 100, no rĩu haha ndĩramũrora ta mũndũ wa thĩ, assuming oguo waiga atĩrĩrĩ, kĩroto kĩu gĩtirĩ gĩa kanitha na ĩkĩoneka ti kwa araina, twĩ hamwe na areta njũgũna njũgũna njũgũna. Ne mũndũ wa thĩ ndũkwamba gwĩciria ũhoro wa mahoya, ũgeciria ũhoro wa mahoya marakara magwa, wathiĩ through SMS wone mũndũ ti mũthĩ. Otherwise ona no ũrie tuge kamũndũ gaka gatũraga ke mũrata wakwa gegwĩtwo Njũgũna tondũ kanyamereyagĩra mũtumia, ena meciria mariku. Akoria Njũgũna ararotwo nake nĩkĩ gũkũ. No no wone tarĩ Ngai wamũguũrĩria. Ona Ngai nĩ ahithũria marĩa me hitho, koguo rĩ ona agĩkaga ũguo. Ene mũthuri, ndũkĩre mũtumia waku kũu gũtikanarotwo ũtaheanĩte rũtha. Uge iroto nĩ ũrĩa approve. Ũcio na ndigwĩciria nĩ ekũmwenda. Atĩ from now on nĩ ndĩ approve iroto iria ikorotwo. No nake mũtumia make sure mũthuri ũcio ndanahikania, tondũ nĩ excuse. No ĩkorwo na reke tũkinyie hau twambe tũigue nĩ marĩkũ me mohoro. Ĩkĩhanda mũnyugĩ.